Nĩ ũgemu wa mwanya ũrĩa ũrokire tabarĩra-inĩ ya njanjo ya mũtũrĩre rĩrĩa Mary Wanja Karoki ũrĩa nĩ wa kuma itũũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ekwamũkĩraga kĩheo gĩake kĩa nduthi arĩ we mũhotani wa mbere wa gĩũthi kĩa Haũlũ. Nĩ ndĩrakonetwo mweri wa ĩrĩ rĩu ngĩtunywo ngiri ithathatũ na thimũ ĩkĩmburoko. Rĩu niĩ ndahũrĩrwo nĩ ndĩragĩa na nganja mũno tondũ ndĩroragia atĩ nĩ mwathani kwa kwendio ndĩ mũgima rĩu niĩ tondũ ngiri ithathatũ nĩ irathire. Ndĩrakĩraga ciana ciakwa rĩu niĩ haha ndĩrathiĩ ndĩ mũgima angĩkorwo ndĩratunyirwo ngiri ithathatũ ona rĩu ndĩrathiĩ ndĩ mũgima. Ciana ciakwa ikanjĩra ĩhĩ nduthi ũyũ mamu nĩ itũ nacio thikĩrĩa rĩu rĩrĩa tũrahũrĩire nũngari aratũhũrĩire ndĩragĩtĩkia biũ rĩu nĩguo ona ndĩrakĩrwo nĩ nũngari ndĩharĩrie na ndĩragĩtĩkia nĩ nũngari tondũ ndĩraiguire thauti yake na kwĩ handũ twarĩ nake gatonu arehete mwanake. Rĩu wĩ gũkũ rĩu? Rĩu ndĩ gũkũ gwa Kameme. Wanja ũrĩa ũthiũ wake ũkuonekaga ũgĩkenga nĩ gĩkeno nĩ atarĩirie ũrĩa aiguire ciĩgiĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na hau ndarĩire marĩgu kũrĩa ageririe mũnyaka wake ena mwĩhoko wa gũtuĩka mũhotani kĩroto kĩrĩa rĩu kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra. Niĩ ndokĩrire rũcinĩ gwĩ Saturday ngĩruga cai ngĩthiĩ kwa mwanake wakwa gũthiĩ ndakorire nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria na ngĩkora nĩ ũraiga kwĩna nduthi ĩrothĩrwo ya Haũlũ. Ngĩra kamwana gakwa tondũ ndiarĩ na macicio ũthakĩre ĩno nĩ yakwa ĩno na wĩtĩkio. Ngĩmwĩra ĩno nĩ yakwa ndũrĩte njũthĩte indo nyingĩ mũno na ndirĩ ndarĩa ĩno nĩ yakwa. Mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Karoki akĩnjĩra atĩrĩrĩ mami wereirwo tene ithe ti hĩndĩ woka. Ngĩmwĩra ĩno nĩ yakwa ngĩkĩra kamwana kau gathakĩre ngĩkĩmwerethera rĩu tondũ gũtiarĩ nyũmba gũtiarĩ netiwaki agĩkiuma nja oima nja agĩũka akĩnjĩra mamu nĩ yathiĩ. Ngĩmwĩra reke tweterere ĩno nĩ itũ. Rĩu Wanja augĩte atĩ nduthi ĩno mũthemba wa Boxer nĩ gũteithĩrĩria mwanake wake ũrĩa nĩ mũhunjia na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ya kũriũnga matũũra-inĩ matiganĩte akĩhunjia kuona akoretwo agĩthiĩ kũndũ kũraya magũrũ. Mwana wakwa nĩ mũtungatĩri na atũraga athiaga magũrũ rĩu ũyũ Ngai oka ategũtũmana na nĩ ndakena mũno. Mwanake waku etagwo atĩa? Etagwo Evans Kamau Wanja atungataga kanitha wa AIPCA Kanjogo. Na athiaga magũrũ? Arathiaga magũrũ kana agakuo nĩ arata. Rĩu ndegũcoka gũkuo nĩ arata Ngai nĩ oka na ndanatũmana. Rĩu koguo nĩ ũkũmũnengera nduthi? Nduthi nĩ ngũmũnengere nĩgetha akĩthiĩ kũhunjia injiri agagĩtiga gũkĩnoga. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie arĩa othe marathaka gĩũthi gĩkĩ matigakue ngoro akĩmahe mwĩhoko atĩ mũthenya wao nĩ ũgũkĩa kuona gweterera kwĩragwo ti kũinaina. Na kuona kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere andũ arĩa marotha mena mweke wa kwĩhotanĩra iheo mama iria nĩ hamwe na nduthi mũthemba wa Yamaha o ũndũ ũmwe na thimũ mũthemba wa Samsung Galaxy. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.